Theophilus TV, Murata wa Ngai. Kuria Thaburi. Muraika wa Ngai ari hamwe na ithuĩ, hinya wa Ngai uri hamwe na ithuĩ, wihokeku wa Ngai uri hamwe na ithuĩ, thayu na gĩkeno ire hamwe na ithuĩ, ũtorania wa Ngai witũ uri hamwe na ithuĩ, Jesu kĩgongona kĩama. Ndaria kĩrathimo kũrĩ andũ aku, aya ũthurĩte na ũkamũra kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Twĩ moko-inĩ maku Jesu kĩgongona kĩama, tũĩ we nĩwe Ngai ũrĩa twendete, tũtiĩtigithĩria kuga wĩ mũtheru, na tugaga ũũ nĩkĩ? Tondũ nĩ twĩriragĩria gũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ngai ndũkananyume muoyo wa tene na tene. Ndagũthaitha mũrĩithi ũrĩ tha ndũkanariganĩrwo nĩ niĩ. Ũkĩgĩra kanitha waku Ngai nĩ ũkahe tu muoyo wa tene na tene. Nĩ ũkahe athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi muoyo wa tene na tene. Twĩriragĩria muoyo ti maũndũ ma gũthira. Twĩriragĩria muoyo ti maũndũ ma mũhuro wa riũa. Nĩkĩo tũthingatanaga naguo ũguo. Naguo nĩgetha tuone muoyo ũyũ wa tene na tene, nĩ nginya tũhihinywo nĩ thĩ, nĩ nginya tũgaragario nĩ thĩ, nĩ nginya tũnyararwo nĩ thĩ. No rĩrĩ Ngai wa igũrũ, nĩ nginya rĩ tũgũtũra na maithori, nĩ nginya rĩ tũgũtũra na kĩeha, nĩ nginya rĩ tũgũtũra na ruo. Githĩ tũtiĩrĩgĩrĩire ũtũhumbe nguo njerũ ya ũtorania, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, we ũhumbanaga nguo njerũ, we ũcenjagia mũtũrĩre, we wĩkĩranaga hinya. Wĩra ũyũ nĩ waku Ngai, ti wĩra wa mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Ũyũ wĩra wanetĩĩo naguo no ti wĩra wa gwĩtĩĩa naguo. Ũyũ wĩra Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, andũ maneyambararia nĩ tondũ waguo, no ti wĩra wa kwĩyambararia nĩ tondũ waguo. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Mĩtambo ĩno andũ manetĩĩa nĩ tondũ wayo, no ti mĩtambo ya gwĩtĩĩa nĩ tondũ wayo. Nĩ ya gũkwĩnyihĩria we Ngai wa igũrũ. Rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩroneneha mũno. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrwambarara. Nĩ njũĩ ruo rwitũ no rũrĩkinya mũthia, maithori maitũ no marĩkinya mũthia. Nguo njerũ no nginya tũng'eng'ane tũmĩone, ndĩonekaga ũguo. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ thengiũ Mwathani witũ, nĩ thengiũ Ngai wa igũrũ, nĩ thengiũ Mwathi witũ. Tũkĩambĩrĩria ũtungata ũyũ na ndungata ici ciaku, aya ũtuĩte itugĩ cia kĩgongona gĩkĩ, itugĩ itimakagio nĩ huho, itugĩ itimakagio nĩ mũthũa, itugĩ itimakagio nĩ riũa, ona itimakagio nĩ ũrĩa gũtariĩ rĩera. Ona rĩrĩa gwĩcinwo gĩtugĩ gĩtinainaga. Nĩ ngũgũtĩĩa we Ngai wa igũrũ, nĩ ngũgũtĩĩa mũno we Mwathi wakwa, nĩ ngũgũtĩĩa mũno we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, we ũiyũirwo nĩ tha, we ũiyũirwo nĩ ũtugi, rĩtwa rĩaku rĩrwambarara. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, na wĩ Ngai hinya witũ, wĩ Ngai mwĩhoko witũ, wĩ Ngai gĩkeno gitũ, na wĩ Ngai thayũ witũ. Nĩ ndagũtĩĩa mũno, nĩ ndakwambararia mũno, ndakwĩnyihĩria mũno, ngĩkwĩra ũtũririkane. Tũiguĩrĩre tha tu kĩgongona-inĩ gĩkĩ, Ngai tũiguĩrĩre tha tu. Na watũiguĩrĩra tha, rũa mbara citũ ũrĩa ũkuona nĩ ciagĩrĩire kũrũo. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia, ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Gatano gaka ga tarĩki 20 barabara ciothe rĩu irarora kũrĩa Theophilus Church njathe gũkũna rĩa kĩgoco hamwe na kesha nene. Arutwo a Jesu magomanĩte mĩthenya ĩrĩ metereire mũrutwo Mwathani Ngai witũ arogocwo. Mũkĩrĩega ariũ
na arĩ a ithe witũ. Mwaiga karamu gakwa kũ andũ a Mwathani? Gaka haha. Bwana asifiwe sana. Mwatinda atĩa? Nĩ mwatinda mũmenyereirwo nĩ Ngai, na nĩ mwatinda na thayũ wa Ngai, na nĩ mwatinda na gĩkeno kĩa Ngai. Andũ arĩa matinda na thayũ wa Mwathani moige ameni. Andũ arĩa matinda mamenyereirwo nĩ Ngai moige ameni. Na andũ arĩa matinda marĩithĩtio wega nĩ Ngai moige ameni, nĩ tondũ wa tha cia Ngai. Bwana Yesu asifiwe sana. Na moiga ameni, muge ameni nene, nĩ tondũ wa wĩhokeku wa Ngai witũ. Na mũndũ ũrĩa wĩna ũira oige haleluya. Mũndũ ũrĩa wĩna ũira wa atĩ Jesu Kristo nĩ mũrũ wa Ngai oige haleluya na oige amen. Mũndũ ũcio wĩna ũira oige amen, oige haleluya. Ciothe tukaniai haleluya, amen. Ngwĩraga haleluya nĩ rũthiomi rwa matu-inĩ. Nĩndona twĩ hamwe. Haleluya, amen. Bwana asifiwe sana. Andũ arĩa mendete Mwathani nĩ wega kuga tũrĩ akenie nĩ Jesu witũ, ti nĩ mũndũ, nĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio ũkani tũcire twenyũre ngoro, nĩamu yakĩra hau njĩra nĩ kwemba. Bwana asifiwe sana. Nĩtũreganĩte na ũhoro wa ũiti wa thakame thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya, na ndiratigithĩria. Rore tũkũnyitanĩra mũtikiuge amen. Ithuĩ tũgũkorwo tũrĩ mwena wa ũregani, na kanitha gwitũ gũtigĩcerwo nĩ moko maiti thakame. Gwagĩthire, kũu gwĩtagwo gwagĩthire, na ti gwagĩthire nĩ kwa Jesu witũ. Njĩragwo nĩ mũthuri ũmwe wa kanitha wĩtagwo Kahũra, gũkũ kwa Jesu witũ kwega kwega, gũkũ kwa mwendwa wakwa niĩ ndikoima. Amen. Nĩtũratwarana. Nĩtũreganĩte na moko maiti thakame, na tũkaregana na ahunjia arĩa mendetie bũrũri. Nĩtũreganĩte na arĩa mamũkagĩra mahaki na mbeca cia moko ma andũ maitĩtwo thakame. Nĩo maranyua thakame ya anake aitũ na airĩtu aitũ, na athuri aitũ na atumia aitũ. Nĩtũregete. Kwĩ hĩndĩ nderirwo nĩ mũtongoria ũmwe, kuna bishop mmoja hana mbere wala nyuma. Mũndũ mũnene mũno niwe mũico. Ngĩmwĩra niko na mbere na niko na nyuma. Na harĩ ũndũ ũmwe ndamwĩrire, mũndũrũme ũrĩa ingĩtigĩra no ũrĩa wĩkagĩra mũbuto kuma na mũtwe. Ũcio nowe mũndũrũme ũrĩa ingĩtigĩra. Ciangĩ nĩ bure kabisa. Hallelujah. Ndikũnyitanĩra na moko maiti thakame, kengorwo ndĩ nyiki kĩharo. Ona hĩndĩ ĩngĩ nderirwo anga wĩ mũgũu, wĩanga nowe ũkoragwo ũgwĩte. Wee-rĩ, anga nĩ ũkoragwo ũcereirwo. Ti kaba Barnaba gũkĩra mũrĩu. Ngĩmwĩra mũrĩu ti mũragani,
Amen. Haya, kanitha mwathani arogocwo. Eni ndakiona na inyuĩ twĩ hamwe, inyuĩ na mũkĩrĩ na Ngai, inyuĩ mwĩna Ngai, inyuĩ mwĩna revelation ona ya igũrũ kũngĩra, tondũ rĩrĩ ndona mũigũrũ, tondũ rĩrĩ andũ a Ngai ona itegũgĩcirĩtie ũũ na tũkaregana na roho wa nahasu, tũtigũtũrwo maitho morĩo. Ũcio nĩ waithĩra, nĩ arega, nĩ twarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũcio nĩ mĩrĩ njoroge. Bwana asifiwe sana. Sana nake nĩ oiga biũ mũno mũno, tũreganĩte nao makĩria ma mũno, nĩguo lecho wanyu twoiga yes in Jesus name. Wanjiru wa Njahi atĩ na tũkaregana na Amazia gũkiria Amosi. We tuthiĩte gũkũ kwa Jesũ witũ niĩ ndikoima. Atungatĩri nyitanai piũ na mbeca ikwĩrĩirwo nĩ anake, mũgathahia mahu ma atumia. Naguo ndathomire, nĩ mũkũndirikania ndathomire ũhoro ũcio kũ, tondũ nĩ njũĩ tũgĩkoragwo tũrĩ o hamwe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, nĩ tũreganĩte na ũita, na niĩ ndirĩ ho Ngai wa igũrũ. Andũ magĩcirithio nĩ ũndũ wa ũiti wa thakame na kuoya makanitha-inĩ mbeca cia thakame ĩitĩtwo, ndirĩ ho na ndirĩ ngwatanĩro na mũndũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ mwanyitanĩra, nĩ tũreganĩte. Ndĩmwĩraga nama inyuĩ tondũ mũrĩ arata akwa. Ndikano nĩ ũthoma maandĩko kaigua hĩndĩ Jesũ Kristo agereire maaĩ-inĩ igũrũ, arutwo matekũmũtaũkwo makiuga nĩ ghost. Watai ndai onake arĩ mũhũtu, ndarĩte kĩndũ, tondũ rũgara rwa ndigi rwaikio iria-inĩ, makiumĩra makorire thamaki ingĩ ihĩhĩtio igathakara mũno na ikagema, akĩrĩa hamwe na arutwo. Kaba kũrĩ irio cia kĩama kĩa Ngai gũkĩra kũrĩ irio cia thakame. Kaba kwĩhumba cati ya 50 gũkĩra ngĩe ngumo na nguo cia goro na ngari cia hinya. No kĩraci na sterling nĩ mũtwe wa mwana wa mũndũ ndĩratwarithia. Kaba njikare kanyũmba kanini, no ndigaikare rooftop gĩthũri-inĩ kĩa mwana wa mũndũ kĩhũrĩtwo rithathi. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Na ona rĩu no gũthiĩ na mbere na kugĩrĩria ũitangĩki wa thakame bũrũri-inĩ wakwa. I have a right like a senior citizen. Hallelujah. No hau ha senior nĩ kwĩĩkĩrĩra andũ a Ngai. Nĩ mwakĩmenya tũrĩ o kĩrĩa harĩ ũguo. Ithuĩ tũtirĩ tũrakinyanĩra ithimi cia gwĩtwo senior citizen. No matu-inĩ we are more than a senior. Matu-inĩ twĩ makĩria ma seniors. Tathikĩrĩria thĩinĩ wa ibuku rĩa Zefania 2. Na mũririkane ndĩmũrie kĩũria, nĩ tũthomete Zefania kana tũtithomete? Nĩ tũthomete? Tareke ngũririkanie Zefania 2. Na tũtanaingĩra Zefania 2 rĩ, tareke tũingĩre thĩinĩ wa Zefania 1 namba 10:82 na 10:83 harĩa raini ya 11.
nĩ reference ya twĩ ibuku-inĩ rĩrĩkũ? Nĩ mũratwarana naniĩ? Twĩ ibuku-inĩ rĩa Ezekieli 7. Na rĩu nĩ ngũkorwo na reference igĩrĩ cia mabuku mabanaine. Rĩa mbere nĩ Sefania 2, no nĩ ngwenda tũcoke na thutha hanini. Tũingĩre thĩinĩ wa Sefania 1, laini ya 11 na laini ya 12 na laini ya 13, nigetha tũhote kũrũga hau tũke Sefania 2. Bwana asifiwe sana. Na mwĩcirie atĩ ndigũikĩrio mahiga alafu matirahutia, alafu ndona kĩndũ kĩruta ũkĩgũtha mũndũ arũgamĩte ũguo, ndũkwaria ũgetua gege. Jesu ũrĩa twĩtĩkĩtie ihinda wa gũtũũrwo thĩ ya rũrũ kaneana rũrũ rũngĩ, warumwo ndũkerumĩre. Aria mũgambo wa Ngai wĩ ũthiĩte. Bwana asifiwe sana. Nĩtũthomete Sefania. Ndamwĩra nĩtũgũthiĩ tũkĩ-highlightaga maũndũ mamwe ma marĩa tũthomete na marĩa ndĩmũthomithĩtie, na kanitha wa Ngai ndirĩ ũndũ ndĩũhithĩte ndundu. Ona maũndũ maya marĩ kuo nginya thaa ici. Niĩ ndingĩũrio kũhitha kanitha wa Ngai ndundu. Na maũndũ maya mothe nĩ njarĩtie na nganĩrĩra, na ngoiga nĩ mwagĩa na ũthamaki wa kwĩrĩhĩria, na ngiuga nĩ mũkarĩra mũthenya barigici. Gũgĩtuĩka ũyũ mũhunjia akoragwo thĩ yake wiki. Haya, nĩtwaingĩra Sefania 1:11, na tondũ nĩtũgĩthomete githĩ to gũgĩkũririkania. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ: tarĩrai na kĩgi inyuĩ andũ arĩa mũtũũraga Makitesi, nĩgũkorwo onjorithia othe a Kaanani matirĩ ho rĩu, nao arĩa mehayagĩra betha nĩ aninũkie. Nao arĩa mehayagĩra betha nĩ aninũkie. Nao arĩa mehayagĩra betha nĩ aninũkie. Ona arĩithi arĩa mehayagĩra betha ya thakame nĩ mekũninũkio. Na Ngai nĩ egũconfirm kiugo gĩkĩ. Na ũhoro ũngĩ waria na ũrikĩru mũno, no gũkũririkania. Nĩngũmũririkania korwo nĩ kũrigwo mũrigĩtwo. Haya, tarĩrai na kĩgi inyuĩ andũ arĩa mũtũũraga Makitesi, nĩgũkorwo onjorithia othe a Kaanani matirĩ ho rĩu, nao arĩa mehayagĩra betha nĩ aninũkie. Arĩithi nĩ kũrĩ mehayagĩra betha, na njĩra ya kuga nĩtũgũtherithia mbeca ici, nĩtũgũciamũra kĩndũ kĩamũrĩtwo nĩ kĩndũ nĩtũhetwo hinya na wathani wa kwamũra na gũtheria. Ikaheanwo betha nyingĩ, ikainainia thĩ. Mehayagĩra betha ciao na kũrĩa cia thakame, magoka tarĩ gũthambia mbeca kanitha. Ndĩnyitanĩra. Ndakwĩra Jesu Kristo nĩ arugĩirie arutwo ake thamaki. Niĩ na gata gakwa ti kanene na ndĩkĩrĩ o nyiki-rĩ, ũyũ mwathani ingĩmwĩtĩkia anjagĩra kamũgate ka mũthenya ũmwe. No anjagĩre. Ona itegũgĩkinya ha gũkũhũrĩra thimũ gũkwĩra atĩrĩrĩ, we njikĩria 10 rĩa gũtheithia mbembe, Ngai ndangĩtĩkĩra. Gũkĩra gũtwarana na gĩkundi kĩa andũ arĩa mehayagĩra indo ciao na njĩra ya waganu.
Nĩ mũkuga ameni kana mũtikuga. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndiĩtigithĩria ha ũhoro wa kwanĩrĩra ũhoro wa kiugo gĩkĩ kĩa Ngai, ndigũtumia kanua gaka gakwa gaka ũhoro wa Ngai gaka ona ndakunywo matũ na buraithi nĩkaruga igũrũ ya Jesũ nĩ mwathani we. And I'm ready. For your information, I'm very much ready, more than you think. Can I speak some little England? Oh, can I English? Oh, sawa. Haya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Taingĩra raini ya 13 na 2 ngũririkanie. Sefania. Na nĩgũgakinya atĩrĩ ihinda rĩu atĩ kũu Jerusalemu ngasarĩrĩria andũ na matawa, ngaherithie andũ arĩa meriganĩirie kuo magatuĩka ta kĩnyita kĩrĩa gĩkerete gĩkarika. Nĩgũkũririkania o gĩtina-inĩ kĩa ndibei, o acio moigaga na ngoro ciao atĩrĩ Jehova ndarĩ ũndũ mwega ona kana mũũru ageka. Ona ndĩrenda rĩrĩ andũ a Ngai ũnyite haha, na nĩgũgakinya atĩrĩ ihinda rĩu atĩ kũu Jerusalemu ngasarĩrĩria andũ na matawa, ngaherithie andũ nginya arĩa meriganĩirie kuo. Meriganĩirie kuo magatuĩka ta kĩnyita kĩrĩa gĩkeraga gĩkarika. Ndamũheire ũhoro ũyũ ngĩmũringithanĩria na ũhoro wa ũcũrũ wa mũkio, na ndaringithanirie na ũhoro wa ũcũrũ wa maĩ mathainĩro, ngĩkwĩra nĩ arehaga ũcũrũ na nĩ kũrĩ na kĩnyita gĩkeraga. Ĩyo nĩ example ĩrĩa ndamũheire, na kĩnyita kĩu nĩ kĩo ũcũrũ. Nĩ kũrĩ na kĩnyita gĩkeraga gĩa ũcũrũ gĩkeriganĩria, ngĩwĩra kĩriganagĩria ta gĩtakaruo rũciũ. Niĩ njokagĩra to statement ciakwa ikoragwo ci cia Roho Mũtheru, ndiriganagĩrwo na njokagĩra o ũrĩa yarĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ nyita ciũraganĩte ikwĩriganĩria, ona maikara nyũmba ciĩ nduma Ngai ekũmetha kuo na matawa. Ngai witũ ekũmetha kuo na matawa. Ngai ũrĩa njaragia ũhoro wake nĩwe Ngai, na njĩrĩga arĩa angĩ matiaragia ũhoro wa Ngai nĩ maragia. No niĩ ndĩna ũingĩ wa wĩtĩkio wa Ngai ũrĩa njaragia ũhoro wake, atĩ ona mweriganĩria ta kĩnyita gĩkerete kĩa ndibei, ũyũ Ngai atua kũrĩhĩria thakame ĩno ĩrarĩra, ekũmũgĩra kũu nduma-inĩ ĩyo na matawa, tondũ nĩ Ngai. Mũndũ ũrĩa ũrĩ na matũ ma kũigua nĩ akĩigue. Mũndũ ũrĩa ũrĩ na maitho ma kuona nĩone. Mwathani Ngai witũ arotũgĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Gũtiramakania ũĩ kwĩhitha atĩa. Gũtiramakania ũĩ kwĩhitha atĩa.
ona wekira ta kinyita kiria kia ndibei ugucario na tawa. Na kiugo kiu ni kirito muno, na twakihitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Tondu kuri andu moi kwihitha, ni kuri andu moi kwihitha magoti to ni mahakanaga. Ni kuri andu moi kuraga uira wa noragwo bururi uyu wa thakame ititwo na miaki yakitio. No mukiriganiro miaki yanakio mĩciĩ-inĩ ya andũ, miaki yanakio makanitha-inĩ, andũ manathira na mananinwo. Bwana asifiwe sana. No daimono njugi ikiarahuka ikihitha na kiugo kia Ngai. Taririkana hindi daimono cioririe Mwathani, twina uhoro uriku witu nawe we muru wa Ngai? Kamwariganirwo ni ciaragia cikihoya na ikiheo. Daimono ikihoya na ikiheo. Ni tuwi ukite gucaria na kuhonokia kiria kiurite, no tiga gututuma iherero kuu ni kuhoya tuikie ruru-ini ruria rwa ngurwe, to nicio ciari mawocimeni maitonga cia itura ri. Mundu ucio niwe wari wocimeni. Na tiga uguo, Jesu Kristo ni akanitio kugerera njira ya guthie Genezarati. Kiru kuria kwi mundu uturagete mengaga na mahiga, na barabara iyo ndigerekaga, andu mathirukaga njira ndaihu muno. Lakini Yesu ni mwanaume wa wanaume, akapitia mahali pale na akihonokia kiria kiorite gikitio mutitu. Ucio niwe Jesu uria njaragia uhoro wake. Jesu utari guoya, utaretigira daimono na cia mutitu. We witigagira muthige na ngui. Ukiingira kwa mundu mucirugaga ani ukoragwo hali handikitwo fears dog, ngui njuru. We kwe ngui, nyitira ngui. Uyu akiaga gwitigira daimono, mundurume wa rume aria angi othe. Nawe tinda gugitigira mundu wina thuti na taidune ati agirie tutigukira na tutigutumia kanua gakwanirira bururi witu ndugwitangika thakame hindi ingi. Tumekata. Bwana asifiwe sana. Muhorie TV, muhorie makanitha, sauti iko kwa hewa. Mundu ucio akiohoro na cio daimono cikiharura utonga wothe wa itura riu iria-ini. Bwana asifiwe sana. Cikiharura utonga wothe iria-ini, ciehithite mutitu, sinyarirage mundu muciare ni mundu mukakuo, imuhinyagiririe kuo daimono ici cindwe katika jina la Yesu Kristo. Wathirwo kuo muthenya barigisi gucaria na kuhonokia kiria kiurite, kiugo gikahinga. Bwana asifiwe sana. Gucaria na kuhonokia kiria kiurite. Uguo tarirai na kigi inyu andu aria muturaga Makitesi, ni gukorwo onjorithia othe a Kanani matire ho riu, nao aria mehayagira fedha ni aninukie. Na ni gugakinya atiri ihinda riu ati kuu Jerusalemu ngacaririria andu na matawa, ngaherithie andu aria meriganirie kuo magatuika ta kinyita kiria gikerete gikarika o gitina-ini kia ndibei. O acio moigaga na ngoro ciao atiri Jehova ndari undu mwega
ona kana mũru ageka nĩ egwĩka ũndũ mwega, nĩ ekũhotanĩra wĩra wake. Nĩ kũrĩ ũndũ mwega Jehova egwĩka, egocithagia gĩka wega na gĩka ũru, tondũ ũcio nĩwe Ngai. Bwana Yesu asifiwe sana. Tũrĩ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV mũrata wa Ngai, na no tũrĩ mĩtambo-inĩ ya mũrata wa Ngai TV, na no tũrĩ mwena-inĩ wa YouTube ya Bishop John Githiri, na nĩ mwĩkaga wega nĩ gũshare, nĩ gũsubscribe, nĩ mwĩkaga wega. Ona arĩa manjĩkĩraga status-inĩ ciao, kũu nĩ kũhunjia gospel. Nĩ ndĩtĩagĩra mĩtambo ĩyo yaku. Rĩrĩa wanjĩkĩra status-inĩ yaku, na ũrahoera wega ndũrahoera ũru, ngenaga mũno. Ngona ũnguĩte ũguo na status yaku. Ngona ndĩ mĩgongo-inĩ yanyu, mũgĩthiũrũka naniĩ ũguo, ũracio njiguaga wega atĩa. Alafu aingĩ anyu nĩ atungu, ndũngĩhihinywo nĩ mahĩndĩ maya, ugai ameni. Alafu aingĩ anyu nĩ araihu, ndũngĩnoga. Nĩ kana wakua mwanake wanyu ũrĩa mũraihu, ũkamũkua agathiĩ ta arũgamĩte, mũguaga wega, na ngera Ngai nĩ thengio. Ũndũ ũcio no nĩmenyaga arĩa manguaga matarĩ na ũndũ ngoro. Nĩ harĩa angĩ agũgũkua makoiga ndũgũtobora mũrũ wa Waithĩra, nĩ ndago ngũtobora nginya ũtarĩ toro. Niĩ ndigweterera ũkome, satatobora o hĩndĩ ĩyo mũthenya barigici. Haleluya. Alafu ndĩratuikanio wĩroreire, ngojea. Bwana asifiwe sana. Na ndiragũthaitha, istikithaitha mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Thaithia athuri. Nĩ woka mũno we. Bwana asifiwe sana. Tareke ũigue thĩinĩ wa raini ya 13, Sefania 1:11 raini ya 13, tũkinyie hau. Twakinyia hau rĩ, tũingĩre reference-inĩ wengĩ ya Ezekiel 7, Sefania 2. Na haha raini ya 13 ĩroiga atĩrĩrĩ, ũtonga wao nĩ gũtahwo ũgatahwo, na nyũmba ciao cianangĩke. Ti-itherũ gwaka nĩ magaka nyũmba, ugai ameni, no matigacitũũra, na mahande mĩgũnda ya mĩthabibũ, no matikanyua ndibei yayo. Semeni amen. Tareke tũgũthome mũgendi wa 14. Ithuĩ tũtiagaga mũgendi. Bwana asifiwe sana. Tũthome mũgendi wa 14. Atĩ ũtonga wao nĩ gũtahwo ũgatahwo, na nyũmba ciao cianangĩke. Andũ makahĩtũkagĩra ho makoiga wũi kũrĩa kwarĩ kwa ng'ania. Ti-itherũ gwaka nĩ magaka nyũmba, no matigacitũũra, na mahande mĩgũnda ya mĩthabibũ, no matikanyua ndibei yayo. Kũrĩa kwamererwo guria nĩ kwao, kũrĩa nĩ gwa mũthuri ũtetigĩrĩte Ngai woraganaga. Rũgano nĩ rũkeranagwo na mĩaka 100. Njiguaga guka wao rĩrĩa arĩ na hinya rĩ, anake makuire the aitũra, atumia ndigwa matunyirwo indo gũtunywo. Mĩaka 100 nĩ gũkeranagwo. Na guoko gwa Theophilus gũkeranagwo nĩ kwarĩ gathuri karũgamaga ithenya-inĩ na mwanya-inĩ. Nĩkĩo ũrona nyũmba irio na ciĩ ngũrũ ciĩna riri wa Ngai. Haleluya. Nĩkĩo ũrona mĩgũnda ĩrĩa ya mũtungatĩri ona gũtahandĩtwo kwĩna maitĩka. Na to nĩ akũrire nĩ mũthuri mũkũrũ rĩ, athiaga akamunyoke waru kĩmwe na gũtimenyekaga kũrĩa kĩroima, agathiĩ akahĩhĩrio nĩ mũtumia wake. Bwana asifiwe sana. Makarĩa
magakoma wĩra ũcio no ũkarutwo. Haleluya. Mũthuri ũrĩa rĩ kwende akĩire mũkanyũmba akĩmĩtigania. Mũthuri ũrĩa rĩ nĩ ũndũ wa kwenda Ngai tu nĩ akwende ahingĩirwo kanitha akĩrũra. Nĩ mĩaka igana tũraria ũhoro wa ĩgũka. Ng'ano nĩ ikeranagwo Jesũ akorwo atakĩgĩrĩte kanitha. Haleluya. Na athuri a hĩndĩ ĩyo matiarĩ itherũ. Ahunjagĩria Kenya na ta maka tekinoronjĩ yambĩrĩirie tene, na nĩ ahotaga gũkinyĩra andũ me Saudia, andũ me Spain, nĩ ahotaga gũkinyĩra Wambui wa Mũcene, nĩ ahotaga gũkinyĩra andũ me Amerika, na makamũthikĩrĩria, makenda Ngai, makahonoka, makahunjia na kũu marĩ, kanitha wa Ngai ũkongerereka. Haleluya. Nĩ kũrĩ ũira ũkarutagwo. Nĩ wona arĩa nĩo makĩte manyũmba marĩa matiagĩthire kũgaya kanitha, gwatũra kanitha wa Ngai, makĩĩta ũndũ ũngĩ. Nĩ ũrona maciarĩte cionje nyingĩ ũũ, nĩ ũrona mahunĩte kũhuna. Nĩ gũkeranagwo o ũrĩa gũkeranagwo. Bwana asifiwe sana. O ta ũrĩa kwĩranagwo hĩndĩ ya Daudi na Suleimani na Jeremia na arĩa angĩ. Daudi rĩ kwĩ hĩndĩ ariganĩirwo nĩ mũthamaki, akĩharũrũka akĩingĩra itũũra rĩa mũthĩni ũmwe, akĩoera kagondu ka mũthuri ũcio, agĩcoka akĩmũtwara mbara-inĩ harĩa caceire. Reke gathuri karĩmwo, reke karĩmwo ta rũrĩa rwa Kariũki wake agũtara, reke tũrĩmwo. Daudi agĩtigwo na mũka, agĩtũmĩrwo mũndũ wa Ngai. Ici ng'ano. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ we gũkerana gwate igũrũ rĩako, tiga guoya. To wagĩa guoya no gũkeranagwo, kau gathuri gatiarĩ guoya. Wa nĩ gũkeranagwo ũcio mũtumia ndarĩ guoya, ũcio mũtumia ndarĩ ũrũme, nĩ gũkeranagwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ gũkeranagwo. Niĩ ndirĩ kĩndũ itangĩtiga nĩ tondũ wa ũthamaki wa Ngai, na ndirĩ kĩndũ itangĩheana nĩ tondũ wa ũthamaki wa Ngai, na tũtirũaga na ũthamaki wa Ngai tondũ nĩ njũĩ nĩguo mwene indo. Mwathani arogocwo. Rĩu gũkeranagwo atĩrĩ nĩ tũcũkũrũ twaku. Cũcũ witũ rĩ eĩtaga na capital letter Ketiwanji. Arĩ cũcũ wa guka na arĩ cũcũ wa sister ya cũcũ wa guka. Cũcũ witũ rĩ ĩno cũcũ eĩtaga Sarah Wanja, ainagĩra Ngai wiki nyũmba, na gũtirĩ kanitha, na gũtirĩ Sunday school. Nĩ gũkeranagwo. Tigai kũmaka. Nĩ gũkeranagwo. Cũcũ witũ eĩtaga Wanjirũ wa Njahĩ, na nĩ oretwo rĩmwe TV-inĩ. Niwe mwene kũrĩa kwĩna riri, niwe mwene ciana ciake nĩ iria ciĩna riri wa Ngai. Nĩ ta cũcũ wa Luka. Bwana asifiwe sana. Githĩ to mũthomaga ũhoro wake ona ũmũthĩ? Bwana asifiwe sana. Rĩu ciana ciaku ta imagine rĩu cikarĩtie thĩ tũcũcũ. Ikiuga atĩ cũcũ wanyu rĩ
itaga Ndamayo. Akaulio Ndamayo ni nini? Ndamayo ni nini? Ati nini? Ndamayo ni nini? Hallelujah. Ndamayo ni nini yo? Ati nini? Majina ingine inachekesha. Mugabe kagerero ginya ni marito. Togo igwa tukiuga hatiriri. Bwana asifiwe sana. Sefania, Amaria, Hezekia. Maya marito ni magathomu. Ni megutura maririkanitwo ni Ngai. Ati manyitiriire wira wa Ngai hindi ria wari mururu. Aya matiahanire Johana Mariko. Uria watiganirie Paulo riria mubataraga. Aya manyitiriire kigongona kiu. Yaga thuri kari na matuma fage. Wedi gukera na gwate. Nyumba ici ri ari na leithe witu ri. Bwana asifiwe sana. Githe ndwagiciona. Etithero gwaka ni magaka nyumba no matigacitura. No ikaragio horo wacio. Na gitumi kia mage gutura nyumba icio niki na niguo merutanĩire. Soso wao alikuwa mkorofi. Alikuwa anachapa watu na muiko kwa kanisa. Alikuwa anachapa watu na bokora kwa kanisa. Kwi mbeu ya handirwo. Walikuwa watu wa kugawa makanisa. Walikuwa watu wa kuhuruja watu kwa kanisa. Nigo kera nago. Leo ni ndikiwe wego kera nago atia ando a Ngai. Arafu ithuĩ twĩ na thĩna tondũ twĩra-inĩ ya Roho Mũtheru. Mabuku maitũ tũramandĩka rĩera-inĩ. Tũtiĩ kana nĩ mekũigwo kana matikũigwo. Kaba maya mandĩkirwo gĩkũnjo-inĩ. Ndiĩ kana wanyita ũrĩa ndoiga. Bwana asifiwe sana. Ona tukwite maya mahĩndĩ maitũ nĩ makaragia. Nĩ makanagĩrĩra. Ithe tuonaga tano nĩ gũthikagĩrĩria rwĩmbo rwa maitũ Julia Lucy na hau mũkĩohoro. Mũkũinainio nĩkĩ thigari cia roho. Ngamenya rĩu nĩ mahĩndĩ make ndĩrathikĩrĩria. Na ti kwarahũra ngomi. Tohe mũgambo aririe. Mũgambo ũrĩa ũkwaria na ũkaririkanwo rũciũ. Ene mwaigua. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ ona tiga kĩrĩkanĩro gĩtangĩongererwo. Andũ mathomage ũrutani ũyũ. Ndakwĩra tũrigwo tũtikongerere kana tũrutarute. Rĩu nĩ mabuku tũkwandĩka kana tũgwĩka atĩa. Bwana asifiwe sana. Nĩ mwaigua. Andũ a Ngai twĩ hamwe. Nyitirira wira mũtekũnoga. Nĩ gũkeranagwo. Arĩa makire orĩrĩ maka. Tondũ mũtumia arĩ na ũhinga makĩhĩtania. Mũthuri agĩthiĩ itherero. Mũtumia agĩthiĩ rũgũrũ. Na mũthuri athiĩ nĩ arathimirwo. Nĩ gũkeranagwo maũndũ mothe. Gũtirĩ ũndũ kahithwo. Akĩgĩa na mũtumia ũngĩ ta Daudi. Na agĩciara ihe ingĩ. Nĩ Daudi aciarire ihe Juda na Jerusalemu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maũndũ marĩ moru kana marĩ mega no makeranagwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ tũratũra na andũ a Ngai. Kana nĩ mũkomire. Tũiga tũthome Mũgendi wa 14. Nĩ tũiguanĩra. Amu mũthenya ũrĩa mũnene wa Jehova nĩ ũkuhĩhĩirie ariũ na aarĩ ithe witũ. Ũgagĩkuhĩrĩria mũno na ũkehĩka. Naguo nĩguo mũthenya ũrĩa mũgambo wa Jehova ũkaiguo. Na nĩguo andũ arĩa marĩ hinya makarĩra maithori kuo mũno. Andũ arĩa marĩ hinya. Ndakwĩra tiga.
nĩ kĩrĩa tũngĩarĩkia yothe, no nĩgetha nawe ũigue thuti, ke tũingĩre thĩinĩ wa Zefania 2 laini 1, na tũrĩ thĩinĩ wa reference ya ibuku ritũ rĩrĩa tũrathiĩ na mbere narĩo rĩa Ezekieli. Bwana asifiwe sana. Na nĩtwandĩkĩrwo nĩ Lucy. Rĩu Lucy ciana ciake tũcũcũ twake iciko atĩ aitaga Lucy Miki ni nini? Cũcũ naye alikuwa wa kuchekeza. Ati Miki imeita marĩtwa mahana atĩ aya. Ũguo noguo tũiguaga marĩtwa ma Ahasuerusu. Haleluya. Na tamakainyu nĩ mũgũthomwo wega tondũ mwĩera-inĩ ya Roho Mũtheru. Nĩ tũgũthomwo wega tondũ twĩera-inĩ ya Roho Mũtheru. Aya Roho wa Ngai nĩ gũkokaga part time. Angĩkorwo na rĩu nĩ kũrĩ ciana itoĩ marĩtwa ma Gĩkũyũ wega rĩ, hĩndĩ ĩno maroka rĩ, ati cũcũ alikuwa anajiitaje? Waithera wa Njora. Njora no. Njora ni nani? No Njora. Hii majina ya watu ilikuwa gumu. Tore muonaga marĩtwa ma kĩrĩkanĩro me hinya. Nginya ũgaconokaga kũrĩthoma tondũ ũrahota kũrĩtambũka wega. Ndakwĩra ũguo nĩguo mũgũikara. Nĩ mwaigua andũ a Ngai. Taingĩra rĩrĩ. Taingĩra thĩinĩ wa Zefania 2. Zefania 2 kwambĩrĩria 1. Ĩno rĩ nĩ njarie hanini no kwenda tũthome online harĩa tũkũigua ũhoro gũthirĩra nĩgetha tũcoke thĩinĩ wa Ezekieli 7. Bwana asifiwe sana. Rĩu ta njĩra ya atĩrĩrĩ tũgukana tũcũcũ twakwa tũkeranaga atĩa makoiga gĩthire nĩ gĩtũ gĩthire ni kitu ni kinini. Hii ni kijina kingine hapo. Mimi tigo kwa mũrutwo marĩtwa ma Biblia mũkeita. Rĩu rĩtwa gĩthire we ona no wende gwĩta mwana waku gĩthire. Arĩa maroka thutha waku gĩthire makageragia kwaria makageragia kwĩrwo gĩthire nĩ kĩmũndũ kĩa mathire. Rĩtwa rĩrĩ rĩarĩ rĩa gũthirĩkia ngoma. Nĩ gĩthire gĩa gũthirĩkia ngoma gĩkĩ. Gĩthirĩkagia ngoma. Gĩthire hĩndĩ ĩyo nyũmba ikĩonanĩrĩrio. Makanitha ma Ngai makĩonanĩrĩrio. Haleluya. Makanitha manene na mathaka na matigatuĩka museum. Gũtirĩ kĩgongona ngũhanda gĩgatuĩka museum. Ĩgũkorwo ĩrĩ nyũmba ya ihoero nginya mũico wa mahinda. Maya moko matirakĩra bũrũri museum, maya moko marakĩra Ngai kanitha. Mũigue na mũnyite hau. Matiraka nyũmba igũtuĩka supermarket. Maraka kĩgongona kĩa Jehova Nisi, Jehova Rafa, Jehova Shama, Jehova Sidikenu, Jehova El Shaddai. Marĩtwa mothe marĩanetwo nĩ andũ arĩa marĩ mbere itũ. Haleluya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Maandĩko matheru ma Ngai witũ maroiga atĩrĩrĩ, Ngai ũrĩa twendete, Ngai ũrĩa nyendete kiugo gĩkĩ gĩaku kĩngenagia ngĩgĩthoma. Njiguaga wega mũno. Kĩroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Zefania 2:1. Wĩcokanĩrĩriei hamwe. Ĩni kĩmunganei kĩũngano. Inyuĩ andũ aya a rũrĩrĩ rũtarĩ thoni. Rũrĩrĩ rũtarĩ thoni na kũragana. Rũrĩrĩ rũtarĩ thoni na gũitithia thakame.
wicokanĩrĩriei o mbere mũtanahingĩrio ituĩro, tondũ mũthenya warĩo wĩhĩkĩte o kwĩhĩka. Tarĩ mũngũ ũkũmbũrwo nĩ rũhuho. Wicokanĩrĩriei mũtanakorwo nĩ marakara marĩa makanu ma Jehova, ona mũthenya ũrĩa Jehova agakorwo amũrakarĩire ũtanamũkora. Nĩ ihinda rĩaku. Na ciugo iria ngũcokera haha nocio ndacokerire, nocio ndagwetire. Nĩ ihinda rĩaku wĩte kamũcemanio. Nĩ ihinda rĩaku wĩcokanĩrĩrie o mbere ituĩro rĩtanahinga, tondũ mũthenya wa Jehova, mũthenya warĩo wĩhĩkĩte o kwĩhĩka, o tarĩ mũngũ ũkũmbũrwo nĩ rũhuho. Wĩcokanĩrĩriei mũtanakorwo nĩ marakara marĩa makanu ma Jehova, ona mũthenya ũrĩa Jehova agakorwo amũrakarĩire ũtanamũkora. Wĩcokanĩrĩriei. Bwana asifiwe sana. Ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ mũhetwo ihinda rĩa gũcokereria meciria manyu na ngoro cianyu, nĩgetha mwĩrire mume ũhoi-inĩ wa mĩhianano, nĩgetha mwĩrire mume waganu-inĩ wa ũitangi wa thakame, tondũ nĩ mwĩrĩtwo nĩ kiugo kĩa Ngai mũtikanoragane. Ndũkanoragane na ndũkanahoe ngai ĩngĩ tiganie. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tareke ngwĩre raini ya gatatũ thĩinĩ wa ibuku rĩa Sefania 2. Cariai Jehova inyuĩ andũ othe arĩa ahoreri a gũkũ thĩ, o inyuĩ mũtũire mwĩkaga maũndũ maringaine na matuĩro make ma ciira. Wĩcarĩriei mĩthiĩre ya ũthingu ona ya ũhoreri, hihi no kuona mũgĩkahithwo mũthenya ũcio wa marakara ma Jehova. Rekei twĩcarĩrie Jehova ithuĩ. Cariai Jehova inyuĩ andũ othe arĩa ahoreri a gũkũ thĩ, o inyuĩ mũtũire mwĩkaga maũndũ maringaine na matuĩro make ma ciira. Wĩcarĩriei mĩthiĩre ya ũthingu ona ya ũhoreri, hihi no kuona mũgĩkahithwo mũthenya ũcio wa marakara ma Jehova. Kĩu nĩkĩo kiugo gitũ gĩa ũtukũ wa ũmũthĩ. Tũrĩkoragwo na kiugo gĩa ũtukũ wa ũmũthĩ na kĩa rũcinĩ, tondũ Sara nĩ arahota gũcibanga wega. Producer ũrĩa ndĩnake nĩ arahota kũbanga maũndũ macio wega. Atĩ cariai Jehova inyuĩ andũ othe arĩa ahoreri a gũkũ thĩ, o inyuĩ mũtũire mwĩkaga maũndũ maringaine na matuĩro make ma ciira. Wĩcarĩriei mĩthiĩre ya ũthingu ona ya ũhoreri, hihi no kuona mũgĩkahithwo mũthenya ũcio wa marakara ma Jehova. Haleluya. Cariai Jehova, tigai gũcaria nake mũmorage. Cariai Jehova, tigai gũcaria airĩtu mũmanine. Cariai Jehova, tigai kwambararia mĩhianano. Cariai Jehova, mũtige kũgera ngero, no mũtige gũitanga thakame tarĩ ũndũ wĩkĩte. Cariai Jehova. Rũciaro rwanyu nĩ rũrume mwathiĩ na mbere na gũita thakame, ona ĩyo mũitĩte nĩ mũrumithĩtie njiarwa na njiarwa cianyu. Caria Jehova rĩu wĩna mĩhũmũ, tondũ nyama ici ciaku nĩ ikũgucũkana ũguo. Ũme guoko, ndĩrakwĩrire ũkũgeria gwethwo mĩkiha ya gwĩkĩrwo maĩ na thakame na ndĩkuoneka. Gũtha ũguo na kuona nĩyo imĩra ũkĩohagwo na kĩrĩa mwathani arogocwo kanitha ũkohwo haha na nyamũ ĩrĩa. Kwa nini veins haitoki? Tondũ womirio mwĩrĩ nĩ Ngai nĩ moko gũita thakame. Hakuhĩ thakame ũheo na kanua, tondũ nĩ ĩregire kũingĩra. Haleluya. Nĩ mũraigua.
Nguthomera raini ya kana nigetha ndikie uthie na mbere nawe na Sefania 2. Kana ũraigua atĩa hihi mũrũ na mũrũ ithe witũ? Ĩndĩ Gaza rĩgatigwo o ũguo ũtheri, narĩo Asikeloni rĩanangwo o kwanangwo. Andũ arĩa marĩ Ashidodi makarutũrũrwo mũthenya barigici, narĩo Ekironi rĩthario ta mũtĩ ũgĩkũrwo. Ciugo icio ndĩrenda ũgacinyita mũno. Nĩ kũrĩ andũ megũthario ta mũtĩ ũgĩkũrwo na mũri wa itimũ. Ngai njiguĩrĩra tha. Nĩ kũrĩ arĩithi megũthario ta itũũra rĩa Ekironi. Nĩ kũrĩ anene na atongoria megũthario, marĩtwa mao mathario na mathenge na mariganĩre biũ, matigacoka kũiguo orĩ. Tondũ gũthario megũthario ta mũtĩ wa Ekironi ũgĩkorwo na mũri warĩa wa itimũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Tathikĩrĩria rĩngĩ raini ya kana. Ĩndĩ Gaza rĩgatigwo o ũguo ũtheri, narĩo Asikeloni rĩanangwo o kwanangwo. Andũ arĩa marĩ Ashidodi makarutũrũrwo mũthenya barigici. Tathikĩrĩria ũiguo ũndũ wa kũmakania. Narĩo Ekironi rĩthario ta mũtĩ ũgĩkũrwo, mũtĩ ũmunyanĩrio na mũri wa itimũ. Andũ arĩa me mabũrũri marĩa makũrĩte mũno nĩ marĩ tũtinga tũmunyaga mũtĩ, no maũmunye haha ũguo makaũthamia. Kana gũkũ nĩ kũrĩ, gũkũ ndirĩ ndona, no nĩ itagĩthiaga mĩtitũ ndikĩũĩ. Atĩ narĩo Ekironi rĩthario ta mũtĩ ũgĩkũrwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũhetwo ihinda rĩa kwĩrirĩra Ngai. Nĩ ũhetwo ihinda rĩa kuga nĩ ũremetwo nĩ gwĩthondekera. Nĩ ũhetwo ihinda, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Nĩ ũhetwo ihinda rĩa kumbũra na kuga Jesũ nĩ Mwathani. Na nĩkĩo rerwo ũcarie Jehova. Laini ya 3. Caria Jehova. Cariai Jehova inyuĩ andũ bayaganu. Na mũtigathiĩ gũcaria Jehova na ũhinga atĩ nĩ tuoherwo. Woroherwo kĩ? Uga nĩ kwĩhia twĩhĩtie ithuĩ tũgagũkararia, na tũkoina watho wa Ngai, Mwathani tũteithie. Nĩ ũguo. Bwana asifiwe sana. Kĩũria gĩakwa kiuma hũthũ. Nĩ tũthomete ibuku rĩa Sefania. Githĩ ndiramwĩrire mũkanyita maũndũ na mũkarũmia? Na wona nĩ ũkũriganĩrwo rĩ, toya ibuku rĩaku na karamu ũkandĩka. Tondũ ihinda rĩrĩa tũhetwo nĩ Ngai nĩ ndĩrenda tũthomange mabuku maingĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai ũyũ nĩ Ngai, na nĩ Ngai ũtacenjagia. Atĩ ĩndĩ Gaza rĩgatigwo o ũguo theri, nĩ ũritũ. Narĩo Asikeloni rĩanangwo o kwanangwo. Andũ arĩa marĩ Ashidodi makarutũrũrwo mũthenya barigici. Na ndona kĩndũ kĩruta kũrutũrũrwo nyũmba ĩgĩtahwo. Ndona kĩndũ kĩũru ta kũrutũrũrwo ngari ĩgĩtahwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ wega andũ arĩa mahetwo hakiri mageciria narua. Ũngĩona nyũmba nĩ ĩgũtahwo mĩendie, ũgũre ya raithi. Ũngĩona ngari nĩ ĩgũtahwo thengia thonio cithengie ciothe. Arĩa marĩ Ashidodi makarutũrũrwo mũthenya barigici, narĩo Ekironi rĩthario ta mũtĩ ũgũkũrwo. Ĩ nĩ mwaigua andũ a Mwathani.
tiga nä kä rä a rä no haha nä ngå kä hingå rä te tareke tå thome raini ya gatano tå coke na harä a haitå tå coke må ciä nä mwä harä irie tå coke na harä a må ciä. Bwana asifiwe sana. He kaä andå arä a matå raga ng'ongo cia hå gå rå rå-inä cia iria a rå rä rä rwa Akerethi marä na haroi. Ningĩ onawe we Kanani ndũrĩ hingo ũtakahingĩrio ituĩro rĩrĩa watuĩrĩirwo nĩ Jehova we bũrũri wa Afilisti nĩ kũnina ngaũnina biũ o nginya wage andũ a kũũtũũra. Ugai ameni. Tũcoke mũciĩ rĩu andũ a Ngai. Nĩmũramenya mũciĩ nĩ ha? Mũciĩ nĩ na haha thĩinĩ wa ibuku rĩa rĩrĩ rĩa Ezekieli 7. Icio ciuma reference. Twathoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Sefania 1, twambĩrĩria raini ya 11, twathoma raini ya 12 na twathoma thĩinĩ wa raini ya 13 mũgendi wa 14. Twacoka twarũga hau tũrĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Mũrata wa Ngai TV na Theophilus TV. Twarũga hau twaingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Sefania 2. Nayo Sefania 2 rĩ rĩatwĩra wĩcokanĩrĩriei hamwe. Ĩni kĩmunganei o kĩũngano inyuĩ andũ aya a rũrĩrĩ rũtarĩ thoni. Twerwo tũtirĩ rũkobe, rũrĩrĩ rũtarĩ rũkobe. Nĩ ndamũthomeirie ũhoro wa rũkobe na nĩ njũĩ atĩrĩrĩ thoni anga na rũkobe anga nĩ ta cia ithe ũmwe. Gwĩciria nĩ step brother kana nĩ step sister. Maandĩko moigĩte atĩrĩrĩ, ta ndirikania maandĩko moigĩte ũhoro wa rũkobe, we twanathoma nawe ũhoro wa rũkobe. Na ngĩkwĩra atĩrĩrĩ, kwanyu mũciĩ rĩ aciari makũgũthaga na haha nũ ũyũ wagĩte thoni ũyũ ũtarĩ rũkobe ũkagũthwo na haha. Na ndonaga biũ nĩ hĩndĩ nyonaga nĩ hakiri ici mokagĩria ciĩtagwo medulla oblongata sijui what, tondũ rũkobe ngwĩciria nĩ hakiri ũkagũthwo na haha ũkerwo we ndũrĩ rũkobe na ndũrĩ thoni, ũroka gũthikĩrĩria andũ agima makĩaria. Ehererai tataguo. Si mlikuwa mnasema mambo ya papa, si mlikuwa mnaongelea dadi akikuja ehera wewe agite rũkobe ũũ ũkagũthwo na haha. Nĩ rĩgana mana gũthwo na haha nĩ kwaga rũkobe, ũkagũthwo na haha nĩ aciari. Bwana asifiwe sana. Tajirai nyendaga na gũthwo na haha nĩ aciari makerwo matirĩ thoni, we ndũrĩ thoni gĩthire. Niĩ tani anga nĩ ndagũthagũthagwo maingĩ nĩ nding'ũri. Tondũ cũcũ witũ ndanginyagĩra nĩ kũngunyangunyaga. Ũcoka tũkunyaga haha na kĩero. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rũrĩrĩ rũtarĩ thoni. Wĩra wa rũo no kũũragana, no gũita thakame. Rũrĩrĩ rũtarĩ rũkobe, rũtarĩ thoni. Nĩ maandĩko we. Nĩ ta makadingĩra mũndũ wa Ngai. Niĩ thomaga maandĩko. Na maandĩko macio mangenagia mũno. Nĩ mũigua nĩ mũiganĩra haha twambe tũcoke na kũrĩa mũciĩ. Tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 7. Raini ya kaigana. Bwana asifiwe sana. Kamũkomire. Githithia ũkwĩra ũnjĩre angĩkorwo nĩ wagũthagwo na haha nĩ mũciari agakwĩra ndũrĩ rũkobe ũnjĩre ngwĩre ũrĩa tũgwĩka. Andũ arĩa kũrutwo mĩtugo na kwĩrwo matirĩ rũkobe, Mwathani arogocwo. Koreciria Ezekieli kũraihu ĩrĩ o haha. Ndacaroiga atĩrĩrĩ, niĩ ndanagũthwo arabu he thoni mũno kwanja ũgũthitwo mbere ya andũ. Ĩni kĩrĩ kwaga rũkobe na haha thoni. Reke tũthome kiugo kĩa Ngai. Nĩ njũĩ mwana gũthwo
na andũ managa rũkobe, na andũ managa thoni. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Bwana Yesu asifiwe sana. Nĩ mwagũthangagwo haha. Arĩu kwanja ũcoka ũkorwo na ngata rĩrĩ yumĩrĩte. Nĩ kũrenda me mũtwe wa magegania. Anga acio no moke co-inĩ ya mũmbĩre wa mwanya. Kaũndũ gacomokete haha. Nĩ ndĩũria kana nĩ magĩrĩirwo nĩ gũka co ĩyo tondũ me mũtwe ũcomokete haha. Rĩu ũkĩgũthwo ũguo rĩu guoko gũkaregera hau. Nĩ mũmbĩre wa mwanya wa Ngai. Nĩtwacoka mũciĩ ngũthoma raini ĩmwe, raini ya 7. Bwana asifiwe sana. No moke co ya mũmbĩre wa mwanya nĩ gũcomoka mũtwe haha. Ona andũ me forehead nene haha. Ona no moke co ya mũmbĩre wa mwanya. Kĩrĩa nĩ kũrĩ mũndũ wĩ forehead haha ũguo kona nĩ thaka mũno. Ũke co ya mũmbĩre wa mwanya. Tondũ no mũmbĩre wa mwanya na nĩ wa Ngai. Wĩ mũkore nĩ mũtino. Ezekieli 7:7. Nĩgetha ndĩkie. Wĩ mũkore nĩ mũtino we ũtũire bũrũri ũyũ. Ihinda nĩ ikinyu naguo mũthenya ũcio ũgakuhĩhĩria. Naguo nĩ mũthenya wa ngũĩ na ti wa mbugĩrĩrio ya gĩkeno ya andũ me irĩma-inĩ. Ndikwenda ũteraini. Rũciũ tũkĩingĩra no rũciũ twĩna kesha kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Njethe-inĩ. Twĩna kesha ya andũ a kĩgoco. Nĩtuonire arĩ wega tũmĩcokie ũtukũ nĩgetha andũ makagoca Ngai makaigania. Na nĩnjũĩ Ngai nĩ egũgĩtũteithia na Ngai nĩ egũgĩtũhotanĩra. Bwana asifiwe sana. Na hinya wa Ngai nĩ ũkuonekana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kei tũhoe. Ngai nĩ thengio. Ũtwaragĩra metha ũyarĩ imeho. We nĩ waragĩrĩria ũthamaki waku na ũkaũhotanĩra. We wĩ Ngai. Ndaria kĩrathimo kũrĩ wĩra ũyũ. Kĩ andũ arĩa mekũigua maigue. Na andũ arĩa Ngai kĩgongona kĩa mothurĩte na ũkamũra. Jesũ kĩgongona gĩtheru. Marute wĩra waku ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa maũndũ mothe. Nĩ tondũ wĩra ũyũ nĩ waku. Na nĩ mwariĩ makĩria ma ũrĩa twĩciragia. Tũtongorie tu. No tũhotithie tu o kwaria. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai andũ nĩ marathimĩte na wĩra wa moko mao. Nĩ marathimĩte na mawĩra. Nĩ marũgamaga ithenya-inĩ na mwanya-inĩ. Makaruta indo ciao nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Maigua kiugo gĩaku matikĩrĩagĩra ng'ũrũ. Jehova tondũ nĩ ũmathomithĩtie ũguo kũgerera Roho-inĩ waku Mũtheru. Ndahitha moko mothe marĩa matambũrũkaga na marĩa megũtambũrũka thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Ndahitha indo iria mangĩruta thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Wĩgocithie tu tondũ angĩ marutaga tondũ nĩ marenda. Matirutaga nĩ kũringĩrĩrio na maheanaga tĩri-inĩ ũrĩa mũnoru. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩrwambarara.
twehitha harĩ we Jesu ũtũgitĩre na ũtũmenyerere. Nĩtũkwaria mũgambo waku ũrĩa ũtariĩ, we mũthamaki wa thamaki, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime mũno na amwĩke wega, na Ngai amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Mũtikĩreke tũkĩonane rũcinĩ, Ngai anjĩtĩkĩrie na njĩhokera mathaa macio, na ndirĩ na mĩhang'o ndĩnayo, no heo mĩhang'o ya gũkoma, na nĩ ngwĩraga wega nĩ maandĩko, Ngai aheaga toro andũ arĩa endete. Na nĩ tondũ wa kwĩyenderwo nĩ Ngai mũnene, tũine rũrĩa rwa Philip Kimani, nĩndĩendeirwo nĩ Ngai mũnene. Ndathiĩ gũkoma ndithia gũthikĩrĩria maũndũ mangĩ, thiaga toro. Amen. Bye bye. God bless you. Tuonane rũcinĩ, mahoya-inĩ ma rũcinĩ, tũingĩrĩre ibuku rĩa Jeremia 52. God bless you. Gatano gaka ga tarĩki 20 barabara ciothe rĩu irarora kũrĩa Theophilus thĩinĩ wa igongona rĩa kĩgoco hamwe na kesha. Theophilus TV.